Uteti wa mwaka wa 2017 makiria gatagati-ini ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wacungiriirie bururi kugayukana na mithingi ya kinduriri na kuhinga mibango ya uthii wa na mbere wa bururi. No tariki 9 mweri wa gatatu mwaka uyu bururi watungirio uhoro wa mwanya wa President Kenyatta na Odinga kugeithania ngeithi cia thayu. Ndio maugire nditwambire kwaria twicirie thina waumbire ko maithe maitu mayoka kunyitana macatire tondu mambiririe meno ratari thina wokeire ha nigetha nginya orata wao gakua gutwikire makinyire handu ha kunyitana macati ndio mokire kuga ati ni makugia na handshake na ni makwambiriria okorora maundu megie wiguano wa andu a Kenya niguo ni macokire guka makiambiriria building bridges initiative. Ngeithi ici ni cianinire urugari wa kiuteti uria wari kuo bururi-ini koguo kurehe andu na kumaiga metha imwe mambe maikarire makiuga atiriri ithuothe turi andu a Kenya na ithuothe mathina maitu ni maya aiko ni corruption ni thina gwakwa na ni thina gwaku aiko ni murimu ni thina gwakwa ni thina gwaku kono twambe tumenye ati mathina maya ni maitu na matiratukora kumania na uhurire ukura maratukora turi ithuothe. Kamiti ya mwanya iria yombirwo ni eeri acio gukinyaniria kioneki kia uiguithanirio ucio ikiuga gutire uteti ukungitio thiini wa ngeithi ici thengia ya ateti ya mwahu wa munini wa president gwikwa ngeithi icio ni ihotometie munini wa president. Watu wasishikane mikono na wakataka wengine washikane vidole, haiwezekani namna hiyo. Gutire noteti weho no gugiciria nduru aiko kumanya na handshake ni kuga maundu matingeke kuria mekekaga tondu ugire atiri uhoro wa irumithe-ini wa siasa tutige uhoro wa njino tutige uhoro wa kina tutige uhoro wa ukabira tutige koguo no kuga kuri o kiundu kiho siasa no mwaka igicenjie tondu aiko ni twaje kuhurana na ukabira ri na ukabira ni huthagirwo na wanahuthirwo thiini wa Kenya thiini wa uteti tugikiuga ni tweheria ri tugikiuga ati no muhaka maundu mekwo njirenge. Uiguithanirio uyu ningi ni wa gucenjia mikire ya maundu makiria mutafanirie wa ithurano indi ti kura ya mawoni kumenya no ria tukorora ri tuhota gukinya handu tugetiriri handu haha ni hakwenda tukorwo na system ireheria ino wina teko system no muhaka tukiuge aiko ni twetekera ri ni system we hana atia tucoke turore atiriri I content tukara ni tukwenda system ujerore system ino ni kundi kubadilishwa katiba twaudie kuga ni kundi kubadilishwa katiba ri kubadilishwa katiba ni kuga no moka kugia referendum tondu tigo ciothe ucenjia katiba gukagia referendum. Akenya onao ni magunikite na thayu uria ukoretwo bururi-ini ndio ona nginya riu andu no marakirira handshake tondu warire kumariria kwahoreria ri andu ni mahotaga ukiruta biashara ciao utire hui utire gandu na kono ethi na mbere giakikaga uguo ri o mundu wothe igua gutire handu tangithi kuruta biashara gutire handu gathie wambirie kurumo kawambirie kuingatwo ningi tuthio gutwikete ona ithurano cioka ri ukonona thirano nege giukauna nirio biashara iragira handu ha guthuka. Mwambiriro muru no waitimu baada ya kupigana na mashindano makali tuliketi chini na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tukakubaliana kwamba turudisha Kenya pale ambayo ilikuwa 1961. Tulionelea ni vizuri tuje pamoja kwa sababu tulijua ya kwamba vita ya viongozi wa kuumia ni mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. No kirigiriro kinene ni ati uiguithanirio uyu ni ugwitiria makumbi ma uteti wa bururi na nyota ya utongoria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.